akirudisha simu. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũtitũ wa Mount Kenya mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, rũhonge rwa thuthuria wa maũndũ ma gĩsayansi megiĩ mĩtitũ KEFRI rũratwarithia mĩhang'o ya kũngania mbegũ cia mũtĩ wa ũndũire wa mũhuru ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Meru Oak. Na Meru Oak na gĩkũyũ nĩ gwĩtagwo mũhuru kana na gĩthũngũ nĩ gwĩtagwo Vitex keniensis. Mũtĩ ũyũ hetwo njũnganie kilo tani 5 thutha wa process mbegũ nĩ tuonaga kilo 1. Hai kilo 3 tukona kilo 1. Koguo hetwo kilo 5 nĩ kuga ndĩrendeka njũnganie tani 15. Nĩguo gũkinyia mũigana wa mbegũ iria marabatara, KEFRI manyitanĩte na ikundi cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, amu no nginya magomanie mĩhang'o ĩno kĩmera gĩkĩ mbegũ iraitĩka. From Monday nĩ marĩũnganagia mbegũ na andũ aitũ nĩgetha tũhote gũkinyia tani icio kĩrĩa season yayo ĩtanathia, tondũ no nginya tũnganie mbegũ when they are fresh. Arĩa mahetwo wĩra ũyũ hamwe na gũkorwo makĩnyita itemi harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie no makenereire nĩ gũkorwo marĩ wĩra. Twĩta gĩkundi ta youth ona nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka, tondũ ona wĩra ũyũ tũraruta rĩ harĩ ona kaũndũ tũrona ho na nĩ gagũkorwo gagĩtũteithia ona maũndũ marĩa me mbere itũ, tondũ twĩna activities nyingĩ iria tũgũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Tũhetwo chance ĩyo nĩ organizations iria concerned na maũndũ ma gũkũ gĩthaka-inĩ. Wona mbegũ ici cionganio, wĩra wa KEFRI ũgũkorwo arĩ gũciomithia na gũcithondeka, macoke makomererie mĩtĩ ya kũhanda ĩrĩa ĩgũcokio o mũtitũ-inĩ ũyũ. Na mbegũ ici tũraciongania nĩguo twenderie thirikari through KEFRI ĩthiĩ ĩciĩthondeke in a way andũ kana Akenya mangĩenderio mahure mũtĩ ũyũ. Mũtĩ ũyũ wa Meru Oak kana mũhuru ũrĩ ngumo kumana na mbaũ ciaguo iria nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.